The book of Genesis. Yes. I think it's chapter 20. Hau nĩ ũkoraga rũgano rwa mũndũ wĩtagwo Abimelech. Ĩĩ. Arĩ mũthamaki Yes. wa itũra rĩetagwo Gerari kana bũrũri wetagwo Gerari. Ĩĩ, na ngũgĩciria Abimelech mũndũ ũgwĩtwo Ibrahim nĩ gũthama athamĩte o kwao agĩciria akiumagarange agĩthiĩ agatũre matũra macio na agĩkora mũthamaki nake wetagwo Abimeleki. Nake Abimeleki agĩkĩrwo kwĩna mũgeni wĩkĩte atĩa? Ũgũcereire. Ũkĩte Ĩĩ. itũra-inĩ rĩrĩkũ? Rĩu. Na githĩ tondũ gũtiakĩrĩ na andũ aingĩ na githĩ wĩ mũthamaki na ndũkĩra ũkĩmenya Mũgeni ũcio ahana ĩ atĩa? mũgeni ũcio ahana atĩa aikaire atĩa? Yes. Yes. E, na hĩndĩ ĩrĩa akĩonire agĩkĩona mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu Ĩĩ. na agĩcoka akĩona he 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 Na Koguo na- ihiga. ndũkĩte wĩ wika wĩna the stone that The builders refused. the builders refused. He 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 he. Ĩĩ. Kĩigua kwĩ ĩyo nĩ njuĩrĩ yagwa nginya ciande. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Agĩcoka akĩona mũirĩtu ena ndonyi. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Na njarumi ĩtarĩ ya gũtubwo. Ehe. Na kĩni kĩrĩa arũme mendete kĩrĩa kĩirũ. Ĩĩ. Akĩũria mũndũ nũ? Ibrahim akiuga atĩ, ũyũ nĩ my sister mũthuri. Narĩ mũka. Ũyũ nĩ my sister. Akĩmoria rĩngĩ atĩ mũndũ nũ? Ĩĩ nĩ mwarĩ wa maitũ ko taiguaga Gĩkũyũ. Ĩgĩũkĩra gũkũ. Ĩtũthiĩ kũrĩa thikiraire. Abimeleki akiuga, "He, he, he." Ona ndiĩrĩgĩte gũkorwo na mũndũ wa na nja wa itũra rĩrĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ, nĩoke. Ĩĩ. Mũthĩ tũrĩrĩanĩra metha ĩmwe nake. Ndarĩ Abimeleki ndarĩ na ũru. Aca. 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 Hakuwa na ubaya wowote. Yes. Yeye ni mtu ameona Yes. msichana mzuri. Yes. Na ũmenye Ibrahim ndakĩgĩte na mwana na na mũtumia ũyũ Ĩĩ. na mũirĩtu ũyũ. Ĩĩ. Na ona nĩ marĩkanĩire by the way. Ĩĩ. Ibrahim na Sara nĩ meranĩte. Ĩĩ. We wona twathiĩ kũrĩa tondũ no tũragwo nĩ ũndũ wa ũthaka ũyũ waku rĩ. Ĩĩ. Handũ ha njũragwo rĩ. Ĩĩ. Wona worio worio ndĩũ. Weĩtĩkĩra kũhũthĩka. Handũ hangĩkue rĩ. That's a very weak man. Handũ hangue rĩ. Handũ hanjũragwo rĩ. Nĩ kama we ũrĩa mũthamaki akuga we wĩtĩkĩre. We rĩ. Ĩĩ. Niĩ rĩ ningĩ rĩ nĩ ngũrĩa rũracio. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. No nĩ gacorete mũthuri ũcio. Ĩĩ. Handũ horagwo rĩ. Ĩĩ. Kaba atige mũtumia kũu. Ĩĩ, nake aikare wega. Na arĩe rũra Rũracio. rũracio. Ĩĩ. Nĩ acorete handũ ha gũthiĩ hau kwĩyũmia kuga atĩ nĩ my wife. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, we ndũka ũcio ndũkarĩrie icio my wife. Ndũkarĩrie ũcio nĩ my wife. Na mũndũ ũrĩa ũrera nĩ kinyi ũrĩa. Ũtunjwo mũtwe for nothing. Ona Sara orio rĩ. Athamaki acio a tene nao matirĩ. Ona Sara orio rĩ. Aigire atĩrĩrĩ. Ũyũ nĩ my brother ũrĩa mũnini mũkũrũ. Oh, Sara nĩ oririo. Ĩni nĩ Nĩ oririo. oririo nake? Ĩni Ndike- akĩoririo. Hau ha Ibrahim nĩwe njũĩ nĩ oririo akiuga ũyũ nĩ my Eh, Sara nĩ sister. oririo. Na agĩcokerwo rĩngĩ akiuga nĩ my Onake nĩ sister. aigire nĩ marĩkanire na Ibrahim. Nĩ mamenyete ũrĩa gũgũthiĩ kũhana kũrĩa. Gwĩcia nĩ marĩ na history ya Abimeleku. Kerwo indo njega rĩ Nĩ iriene. nĩoyagĩra. Na tondũ Sara nake akĩrĩ ndarĩ arĩ arĩ ihiga rĩa ndaru gũti mũcongo rĩ. Ĩĩ. Nĩ ndũkuona? Rĩa macini. Rĩa macini. Ĩĩ. Arengetwo 9 by 9. Yes. Yarĩ sawa. Rĩrĩa rĩũmũ biũ. Nĩ ndũkuona? Yes. Bas. Ĩĩ. Nĩ ndakĩonwo nĩ Abimeleki. Ĩĩ. Abimeleki akiuga nĩ arehwo. Ĩĩ. Yes. Arehwo. Ĩĩ. Nake athiĩ toro. Ĩĩ. Athire gũkoma. Ehe. Hĩ, reke ngwĩre tiga nĩ mwathani. Ĩ, tiga nĩ mwathani ngwĩciria Abimeleku arĩte nginya dragon fruit. Ĩno ĩrĩa tũroranagia ĩtagwo tũ. Ndarĩ kĩndũ atarĩte gĩa gũthambia thakame. Nginya thoni meroni. Ĩĩ, nĩ ũndũ nĩona Sara, nĩona ihiga. Ĩni. Ĩĩ. No ndũ ndũngĩamba gũtegerera maũndũ mamwe. Ĩĩ. Ĩĩ. Na tena ndũĩ wĩ mũthamaki. Na tena ningĩ You rĩ, see? ndarĩ kũndũ arathiĩ arĩ o ha. Arĩ o hau. Arĩ o hau. Ĩĩ, na we nĩwe mũthamaki. Na nĩ ũrenda mwambe mũkĩmenyanange. Yes. Kũu nĩ ũkĩmwĩra we rĩ, we thiĩ ũkome ĩ. Ĩĩ. Hatirĩ na thĩ. Hatirĩ thĩna, nĩ Hatirĩ na njũĩ thĩna. wĩna mĩnoga. Ĩĩ nĩ ũrenda gain trust yaku. Yes. Na ona wĩ mũndũ mwega ningĩ rĩ, no ũrakĩharĩria ũhoro wa rũracio. Ĩĩ. Ĩĩ tondũ no nginya ũkĩracĩrie mũrũ wa nyina. Ĩĩ, Ibrahĩmu. Ibrahim no nginya ũmũracĩrie. Ibrahimu Abimeleki akoma-rĩ, Ĩĩ. Ngai akĩona haha ndacererwo hanini, Ĩĩ, ũyũ ũyũ ũtarĩ na itherũ. gũkũ kwĩ ũndũ ũkũhĩngĩcana. Ĩĩ. Agĩũka haha mĩtwe-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo ũũ. Abimeleku. Ĩĩ. Ĩĩ. Akĩmweherera, Ĩĩ. akĩmwĩra, ndĩrona ũhana mũndũ mũkuũ. Ĩĩ. Ũguo nĩguo ndauga, ũhana mũndũ mũkuũ. Igo nĩ Ngai. Of course. Ndamũtũmanĩire. No, it's the angels. They are there. Oh. The angels came down to defend. Yarĩ disaster. Ĩĩ. Eh? Yes. Ĩngĩarĩ disaster ĩtarĩ na, and I tend to think Ibrahim nĩ angĩateire trust harĩ Ngai. Ĩĩ. Mm. Ĩĩ, no ko mũraika ndaikũrũkire. Ĩĩ, korwo mũraika ndaikũrũkire rĩ, Ĩĩ. rĩu no nginya angĩagĩteire kana amũtige kũu. Ĩĩ. Ĩĩ, athiĩ Yes. athiĩ akĩrĩraga. Ĩĩ, akiugaga, "Ai, tondũ Ngai nĩ ũyũ ma na ũtheru wa ngoro yakwa rĩ." Ĩĩ, nginya Abimeleku magĩcokanĩria na Ngai. Ĩĩ. Na mũraika ũcio akĩmũria, na rĩu rĩ, niĩ ũru wakwa no kiuma ũrĩkũ? Ĩĩ, ndahĩtĩtie atĩ- Ĩĩ. ndahĩtia nakĩ? Ĩĩ. Ĩĩ. Mũndũ ũcio aigire ũcio nĩ sister yake. Ĩĩ. Ĩĩ, na rĩu ndũgire cio kũhikia sister ya mũndũ. Cokia mũndũ ũcio nĩ mũtumia wene. Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ĩhĩ, ona nĩ ma niĩ ndirarega. Ĩĩ. Wĩkire na thamiri ĩtarĩ na ũcuke. Ĩĩ. Ĩĩ, there is no problem. Yes. No ũcio nĩ mũnabii, we mũcokerie nĩ gũkũrathima. Ĩĩ. Hĩ, atĩ? Yes. Nĩ prophet we cokia. Ĩĩ. Ĩĩ, ihiga rĩake mũnengere. Ĩĩ. Ĩĩ, na nĩ egwĩka atĩa? Nĩ egũkũrathima. Nĩ egũkũrathima. Mm. Makiuma kũu arĩ gatonga. Ĩĩ. Mm. Akiuma kwa Abimeleku. Eh, ĩni. Ĩĩ. Ah, ombĩrĩirwo indo kũmbĩrĩrwo indo. Ĩĩ. Na Abimeleku akĩmwĩra ũhoyagĩre kũrĩ Ngai ũcio waku ngero iria ingĩakũgera we. Tiga nĩ Ngai. Ndagwĩrire interesting. Interesting. Ĩĩ. Eh, Yes. God had to intervene. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ na situation na by the way Ngai intervenagira andũ arĩa athingu na ehokeku na arĩa mamwendete Ĩĩ. na arĩa mamũtĩĩte na arĩa mahingagia watho wake. Yes. Acio he come to intervene. Ĩĩ. No matter what the situation. Yes. God will come and intervene. Ĩĩ. No rĩu we wa kũhothaga kanitha-inĩ na gũteithaga mbeca cia kũiya rĩ. Ĩĩ. Ah. Ngai arareka mchezo ũthiĩ na mbere. Ũgathiĩ na mbere na Na ũkarĩka. ũkaugaga ndona mũtumia ũrĩa ũkoragwo na ng'ania. Na ũkarĩka mũthako. There are no intervention. Ciĩtagwo divine intervention. Ĩĩ. There are no divine intervention. Yes. Yes. Ĩĩ. Rĩu ũngĩikara wega Ngai nĩwe tondũ Abimeleku mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu, he was just trying to save his skin. Yes. Nĩwona? Ĩĩ. Ndarĩ na ũru. Na rĩu ndarĩ ũndũ, hatiarĩ na ũndũ ũngĩ. Agĩcoka agĩtigĩra ũndũ ũcio Ngai. Ĩĩ. Ĩĩ. Na akĩmwĩra na akĩra Ngai ona nĩndona nĩ mahinga mũrango. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Kazi kwako. Ĩĩ. Agĩtigĩra kĩ? Ngai. Ngai. Ĩĩ. Wĩra ũcio nake Ngai rĩ agĩkĩra Abimeleku mĩnoga. Ĩĩ. Ĩĩ. Na Yes. tondũ nĩendaga kuonia Sara ũrĩa akoragwo ahana rĩ. Ĩĩ. Endaga kũriru nake rĩu atarĩ mũnogu. Yes. Wanyita? Ĩĩ. Nake areigĩrĩire ũguo ũyũ Ngai. Ĩĩ. Kĩmwĩra we kwanja we tũrakũrora tũkona wana mũndũ mũkuo. Ũcio wĩ nake nĩ mũtumia nĩ mũkaene. Rĩu kwĩ maũndũ serious. No kwĩ maũndũ serious by the way. Igo Abimeleku maũndũ marĩa mathiaga thĩinĩ wa mũtwe wake ũguo rĩ. Acoke aumĩre mũndũ amwĩre tũrakora kana aigua mũgambo. Nĩ mũgambo ũramwarĩria kĩroto-inĩ. Mũgambo ũramwarĩria na Yes. already matũhũ marĩa ekĩrĩte mũtwe-inĩ wake. Rĩu kwanja Meciria-inĩ. Ĩĩ na nĩagĩa na kĩrĩa ena new catch. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Ena new catch. Yes. Na nĩ new catch ti gũkiuga atĩ ndahikanĩtie andũ acio mahikagia atumia ũrĩa othe mekwenda. Ĩĩ. No arĩ ona atumia hihi angĩ. Ĩĩ. Ahikĩtie. Yes. Nĩwanyita no rĩu nĩagĩa na kĩ? New catch. New catch. Ĩĩ. Na nĩwamenya- Na ecagũrĩra we mwene. Yes. Nĩwe wona ecagũrĩra. Rĩu ona arandirwo kĩrĩa in his mind ngwĩciria arĩ ũhoro-inĩ wa ũrĩa kĩrĩa ekũhe Ibrahimu Ĩĩ. gĩtarũ racio Yes. tondũ nĩgetha atigwo na sister yake. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Rĩu nake Ibrahimu nake hema-inĩ ciake rĩ Ĩĩ. arorete igũrũ rĩ Ĩĩ. araire agĩtara mĩitĩrĩro ta nyina ahika. Ĩĩ. Ũhoro ũcio mwathani nĩwe ndatigĩra. Onekera ĩkaĩ gũthire atĩa kũrĩa. Angĩonire kwa munda tawa nĩ kũmenya rĩu nĩ ũguo. Mũthako no warĩka. Kumbe Ngai nake nĩ okire. Mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu ararĩrĩra Ngai. Ĩni. Aintervene na already Ngai rĩu nĩaintervenire. Ngai akĩintervenire Ĩĩ. tondũ wa ũthingu wau Wa Ibrahimu. na wĩtĩkio ũrĩa warĩ na Ibrahimu. Yes. Yes. Ĩĩ. Yes, he is the father of faith. Yes. Ũgatigĩra mwathani maũndũ. Ĩ, na ũkamũtigĩra we mwene. Na ũkamũtigĩra ti ũkamũtigĩra angĩarĩ mũru mũno korwo nĩ athire gũcũthia. Angĩarĩ thĩna mũnene mũno korwo nĩ athire gũcũthia. Ndĩrenda gũcokia nĩgetha rĩrĩ. Konifamu. Konifamu ona okorwo nĩ acara nĩekuma kũu rĩ, ndagoke kũhenia atĩ Konifamu. gũtirĩ ũndũ. Gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ gũkorwo. We atigĩire Ngai nake mũnengera igũrũ narĩo rĩkĩharũrũka. No imagine igũrũ rĩgĩikũrũka na ngathĩ. Ĩĩ. Ĩ, rĩũkĩte tu solely because of you. Yes. Solely because of you. Gũkũrũĩrĩra. Gũkũrũĩrĩra. Ĩĩ. Gĩthome Genesis 20. Ĩĩ. Ũhoro ũcio ũkoragwo hau. Yes. Ĩĩ, na ũigue ũrĩa maiguithanĩirie hau. Ĩĩ. Ĩĩ, it is a very interesting story. Yes. Yagĩire na kĩndũ the first one to have a divine intervention. Yes. Ĩĩ, Ngai we mwene. Mungu mwenyewe. Ĩĩ, nĩwe waingĩrĩire kati. Nĩwe watonyereire ko ndatonyereire rĩ. Ĩĩ. Ah, wa no ko Kristo ndangĩaciarirwo. Ĩĩ. Tondũ Ĩkaigua atonyereire. Lineage. Lineage yangĩrĩ na handũ hangĩamburĩkire. Handũ hangĩamburĩkire. Ĩĩ. I'm telling you. Social media, social media. Ĩĩ. Social media nĩ ĩkoragwo ĩ mwaki mũno. Yes. Ĩĩ, na rĩmwe nĩ ngenagia rĩmwe nĩ ndonyaga kũ ngaigua ndĩ mũndũ wakena mũno. Ndonete mũndũ ũngĩ araheanaga story his life Yes. and then arakinya point ya kũhikania na arakiuga we nĩ ahikanĩtie Ĩĩ. and then he was forced gũtigana na ũcio ahikĩtie Ĩĩ. na rĩu he's still happily married. Yes. Na arakĩndorf kidogo na kĩrĩa gĩagĩtũmire kĩhiko kĩu gĩake kĩa mbere gĩke atĩa Gĩkue. gĩkue Ĩĩ. na arakiuga nĩ njohi Ĩĩ. nĩ njohi nĩyo yatũmire Yes. na araiga we tiwe warĩ na thĩna na njohi ũcio ahikĩtie nĩwe warĩ na problem nayo. Mũtumia. Ĩ, mũtumia warĩ tondũ nĩ anyotaga. Ĩĩ. Na to kũnyota Aca. anyuĩre nyũmba Aca. nĩ mũtumia ũranyota Ĩĩ. na akanyotera nginya company. Yes. Ĩni no, let me tell you, njohi to kũrĩo. Aca. Aca na nĩkĩo wonaga njohi kaingĩ na kaingĩ rĩ nĩ yendaga nĩ associatagwo na ũhoro ũyũ wa kũ associate Ĩĩ. no anyita is a social drink. Yes. Atĩ nĩ ũkwenda kũmĩnyuĩra nyũmba. Ĩĩ. Kaingĩ na kaingĩ nĩkĩo wonaga andũ makiuma atĩ tondũ he tũmaũndũ ĩtwaranaga natuo nĩgetha ĩkinye culmination ya harĩa ũkwendaga. Ĩĩ. To gũtũgũga. Nĩ ũndũ wa satisfaction. To gũtũgũga. Aca. Aca to Aca. gũtũgũga he tũmaũndũ rĩu ningĩ ĩkĩendaga Ĩĩ. nĩgetha ĩcomoke ũrĩa yagĩrĩire. Yagĩrĩire. Yagĩrĩire na nĩkĩo wonaga kũndũ kũingĩ ndũrĩ wakora ĩkĩheanwo tũnyamũ twĩtagwo atĩa tũnyamũ tũtũ andũ maheagwo twangĩrĩa gũkũ barabara-inĩ. Pamphlet. One pamphlet. Ĩĩ. Ũrakora njohi ĩkĩheanĩrwo pamphlet na mũndũ nĩ kũinũkia inũkagia. Aca. Ciambagwo mba Ĩĩ. anyita nguo ciambagwo. Akorwo gũkũ njamu-inĩ mũndũ arũgamĩte akĩhana tũnyamũ twa Tusker Balozi, Ĩĩ, aca, Summit. aca. Aca. Aca rĩ, Ĩĩ. tondũ tiagũtwarwo mũciĩ. Aca. Aca umaga nayo nakuo ũgoka Mũciĩ. ũgoka mũciĩ. Ĩĩ. Ĩ mwĩrĩ Yes. wanyita. Ĩĩ. Na hangĩgĩkinya atĩ ti itherũ ũcio ũhikĩtio rĩu to kwenda gũkĩmĩnyua ĩ tondũ no ũkĩmĩnyuĩre nyũmba Ĩĩ. ũtuĩke atĩ nĩ arenda kuma rĩ Ehe. nĩgetha ĩ tondũ there is, Nĩ ũndũ wa company. there is also live. Yes. Ĩ he ka live gakoragwo kwanja ũiguĩte ngita yagambio. Yes. Ũiguĩte ũguo Arĩa rĩ. mendete live music. I'm telling you. Ĩĩ. Ũkĩona mũndũ by the way ona nĩ amba aiga ngirathi thĩ Ambe erorere. ambe rĩu arore nũ ũcio wahutia ngita ĩyo. Ara, nĩ hingo mũini araingĩra. Arore nũ ũcio okorwo nĩ kũrĩa by the way gwĩkoragwo na ma DJ. Yes. You see? Ĩĩ. And our ladies by the way know how to dance. Ĩĩ. Okay, reke njuge atĩrĩ ti kũmenya kũ dance. Ĩĩ. Yani mombĩtwo ũguo mahana ta mara dance. Ĩĩ. Rĩu nĩwona? Yes. Rĩu gĩcoke ũkorwo atĩ nĩ ũkũnyuĩte igĩrĩ na he harĩa. Ndũĩ ona ndũmenyaga nĩ arahĩngĩcithania makinya. Aca. They don't, hau ndũngĩmenya nĩ arahĩngĩcithania makinya. Ĩĩ. Rĩu nĩ kũrĩ andũ mendaga tu to rĩu araiga atĩrĩ mũhiki wake rĩ to kwenda tu njohi Aca. nĩendete rĩu ũhoro wa harĩa ekũmĩnyuĩra. Wanyita? Life ĩno ya ũrevi. Ya ũrevi. Ĩĩ. Harĩa gwĩka atĩa? Ekũmĩnyuĩra. Ekũmĩnyuĩra. Ĩĩ. No rĩu akaiga atĩrĩ harĩa habreakire the straw that broke the camel's back. Yes. Nwanyita? Ĩĩ. Harĩa hakinyire akĩona this is a problem. Ĩĩ. Na mũtumia ũyũ rĩ gũtuĩ araigire atĩ nĩ harĩa mũtumia ũyũ ainũkire. Yes, aima kũnyua. Nwanyita? No akĩinũka na kanyau. Ĩĩ. Aha. Nwanyita? Ĩĩ. Akĩinũka na kĩ? Kanyau. Na kanyau. Ĩĩ. Atĩ nĩ agũra kanyau. Ĩĩ. No wendagia nyau. Nyau akĩrĩ kũheanwo iara. Nĩ kaingĩ kũu irabu-inĩ nyingĩ cimani cikũragwo mũgithi-rĩ nĩ kũrĩ nyau iceragĩra kũu. Ngwĩciria nĩ kwaheirwo nyau. Akĩmĩkĩra mbani agĩũka nayo. Rĩu rĩ, that was not the only issue ya ũrebi wa mũtumia ũcio. Arauga atĩrĩrĩ, rĩu hau nĩ wambĩrĩirie kuona there is a problem. Na rĩu kũrĩa maikaraga rĩ nĩ nyũmba ici atĩ cia mũtaranda. Nĩwanyita? Nyũmba cia mũtaranda. Na nĩ athire gwĩka atĩa? Kũnyua. The guy was not imbibing. By the way, niĩ ndiũĩ andũ acio maumaga kũ. Wenda mũndũrũme mũthuri ndakaga atĩa? Ndanyuaga. Mwanake ũcio we ndanyuaga, mũhiki nĩwe wekaga atĩa? Wanyuaga. Wanyua na nĩ athiaga agakĩnyua na kũu. Rĩu akaiga atĩrĩ, he hĩndĩ okire, nĩwanyita? Na akĩhĩtia mũrango wa gwake. Na akĩingĩra kwene. Nĩwanyita? Na akĩingĩra kwene. Atĩ na agĩkoma gĩtĩ-inĩ na gũgĩkĩa. Ũyũ ũcio nĩ mũrebi wa mũthemba gani na nĩ mũhiki? Ũreciria Niĩ ndireciragia ũguo atĩ niĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ, ona ũngĩkorwo wĩna a lady who partakes that thing, the broth. Wanyita? Ona angĩkorwo e mũru atĩa biũ ndũĩ kũrĩ arĩa tugaga nĩ arũrũ. Tondũ ũngĩgĩthiĩ ũikaranie thĩ na mũhiki, wĩitoke. Wanyita? Wĩitoke. We ũkiuge nengera Tusker ũmũrie kũnyua kĩu ũiga atĩrĩ nĩ nengerwo Priscilla. Ithuĩ ũmenya rĩu ũcio nĩ arũga rũĩ. Ũcio nĩ mwarimũ. Ũcio githĩ ndarũga rũĩ. Rĩu rĩ, ona angĩkorwo akĩhana ũguo rĩ, nĩndĩciragia atĩ hihi ũngĩtuĩka atĩ nĩ wamũhikia rĩ, Nĩ agũcoka down kidogo. Nĩ agũgĩikũrũka. Ĩĩ, agĩũkĩambĩrĩria ũkĩnyua tũnyamũ tũtũ tũkoragwo twĩ tũninanire tũkaga twĩrĩ twĩrĩ. Ona to ũguo, ndũĩ ndangĩgũgũtiga nyũmba. Kana atige atĩ tondũ wĩna cabi ũke wĩhingũrĩre atĩ ndekwenda kũmenya kũrĩa ũrĩ. Kana we nĩ ũramenya kũrĩa arĩ nĩ kũnyua aranyua. And then she'll come later in the night. Yes, we wĩ toro. Nĩ karinga cat. Akuĩte nyau. Ũcio agoka wĩ mũrĩu akaingũra nyũmba we ũkomire tene. Nĩ akuĩte Ũkomire nyau. thaa igĩrĩ. Akuĩte nyau. Akwĩrage thĩ. Ana, babe. Kuna maziwa. Kuna maziwa. Unajua I have a present. Nimekuja na zawadi. Usilale saa hii, babe. Amka. Amka uone, nimeleta zawadi. Amka. Agagũkĩria. And then you end up now arakũrĩa kuna maziwa. Ũkamũrigwo iria nĩ rĩa kĩ. Arenda kũhe nyau. Arenda kũhe nyau. Na hĩndĩ ĩyo gũtikĩrĩ na kĩ? Na iria. Na iria. Akaringĩria nyau koko. Akĩyaragĩria kũu riko. Ũcio ũcio nĩ mũtumia ĩ. Na we wĩ toro ndũnyuaga onakĩo ũkomire thaa Ona igĩrĩ. niĩ nĩarangenirie. Aroka thaa ithano. Atĩrĩrĩ, tareke ngũrie atĩrĩ, ona gũkĩrĩ maũndũ ma magegania. Let me tell you. Nĩ kũrĩ maũndũ as a man wagĩrĩirwo kũrũgama namo. Whether nĩ ũnyuaga kana ndũnyuaga rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ wagĩrĩirwo kũrũgama namo. Atĩ nĩ harĩ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo na ũkĩmenya mũtumia waku ekũ. Thĩ tiguo? Yes. Ekũ. Ĩĩ. Na mena ũ. Wanyita? No gũtingĩtuĩka atĩ nyina wa mbũrũ ndiramenya kũrĩa arĩ. No bata atĩ no arĩinũka. Atĩ bata nĩ arĩinũka. Aca. Ũcio ti mũtumia. Aca, aca, aca. Aca. Ũcio na ti roommate, ũcio nĩ stranger. However much ũhoro wa kuga kũrĩ rĩ, ndũbataire. Atirĩrĩ, atirĩrĩ, you see, especially when they are out there, you are supposed to know with who. Yes, with who. To kaingĩ na kaingĩ ikoragwo rĩngĩ nĩ ciama kana ena a friend or something like that. You have to know with who. No korwo wĩ mũndũ rĩu ta Saimo rĩ, Mũcera. Ĩni. No nginya ũgerere hau. Akwĩrire atĩrĩrĩ, ona twĩna mũtumia, my neighbor, we are just having a drink. I'm coming, maybe not later than 10. Ĩ, nawe nĩkĩ wa mwaka ũmwe thaa 2? Nĩ twaria, ĩni. Nĩ hingo ũinũkĩte thaa 2? Nĩ kũinũka ndĩrainũka. Ngagerera hau. Ũkamwona. Ĩni, yes. Unannounced. Of course, of course. Why should you announce? Unannounced, you get, you pass by. Yes. Ĩni, na ũkamwĩra ngwendaga tu kũmenya ka mwĩ sawa. Ĩ, na ũkamatiga ũgathiĩ Na we. ũkamatiga we ũgeka atĩa? Ũgathiĩ. Ũgagĩthiĩ. Simple. No ndũngĩtuĩka atĩ mũndũ aroka ĩmwe rĩu na aroka na nyau. Ona karũ ũcio rĩu. Who is he? Tondũ no ũkĩũrie who is he, ndũngĩũria who is she. Aroka na nyau ũtukũ, atĩ nĩ agũra nyau thaa 6, nyau. No ũkĩgũre ngũkũ ĩ, ũkiuge kwĩ mũndũ ũkũroragia kĩ? Ngũkũ. Ngũkũ. No mũndũ mũrĩu na nĩ mũhiki waku kana mũtumia waku na nĩ oka na nyau ũtukũ. Ai, let me tell you. Aroka gũgũkĩria toro. No, I pack the following day. Yes, I pack the following day. Being the man. Of course. I just pack and leave. Yes. Yes. Ũmũtigĩre mũciĩ ũcio. Of course. Of course. Kĩrĩa nyũmba ĩyo Ti arĩhe. mũciĩ nĩ nyũmba, Nĩ tondũ nyũmba. arĩ matigĩcenjagia igũrũ, macenjia nĩ na kũrĩa ũcio araigire ona matiarĩ nginya mwana. Yes. Ũcio nĩ mũndũ ũtarĩ na bata na kĩhiko, na bata na njohi na nyau. Ũgĩirwo gati nĩguo nyau ciendagio. Nyau nĩ cia kũheanwo iheanagwo. Na nyau nĩ kũheanwo heanagwo. Ĩĩ. Mũndũ akwĩrage atĩ atĩ nĩ- atĩ nĩ- atĩ atĩ wake up. Come, guess what? Guess what? Amka uone. Nimekuja na mgeni. Nimekuja na mgeni, kuna maziwa, na ilo ni thaa 7:30. Ah, babe, saa zingine hata wewe unalalaga sana. Atekũnyuana hau roko. Ati babe, unalalaga sana. Ĩĩ, ena nyau, aikĩtie nyau handbag-inĩ. Ũkaigua kamberia kũgamba kũkarutwo. Karutwo kakagamba igĩkahũra magĩrara nja. Andũ nĩ mageraga, andũ nĩ monaga maajabu. Aye, na andũ maragera maũndũ macio. Ona thaa ici. Oguo atĩ mũiku waku atĩ Nĩ akorwo nĩwe ũkundaga biũ. Nĩ Ona we hihi onawe nĩ ũkunda, no rĩu we gaku gakoragwo ge ga gũcama. We ameragia wega proper. We ameragia wega proper, koguo we nĩ mwetĩkanĩririe, we atua gũthiĩ agathiĩ. Akainũka agũithĩtie kĩromo. Agagũkora toro wĩ toro. Ĩni. Agakwĩra atĩa rĩu? Agakwĩra rĩu we, tondũ rĩu we we ndũkĩendete, we ona nĩ ugaga ndwendete. We nyuaga occasionally. Ĩrĩa hena occasion kana hena bata. We ona gaku nĩ ũigaga kũu nyũmba, ũgakundaga toti kũu nyũmba. Ĩ, ndũgakue. We nĩ akwĩraga. Kwanja nĩguo arakwĩra. By the way, niĩ nĩ nyendete mũgithi wa Samido. Na ingĩigua handũ Samido araina, niĩ no bebu, najua naendaga tu na ule mama wa rafiki yangu ule wa kanisa. Ah, mtu asikwambie hivyo. Thĩno thikũ ici reke ngwĩre, ndĩrakwĩrire nĩ wĩnyitĩrĩre biũ. Ĩrathiũrũka cua. Wĩnyitĩrĩre biũ, tondũ wacuhũka ũkũ gwa Jupiter. Reke ngwĩre, ituba rĩrĩa ũgũtuba, ei, there is no comeback. Aza. There is no comeback. Gũtirĩ atĩ thiaga kũnyua na my colleagues. Ah, ah. Sio hivyo. Ah, ah. Be sure. Be sure. Amba ũmenye colleagues acio nginya nĩa. Menya nĩa. Na anzi na hoyo ũkenda kũmenya nĩ kũ kũnyuagwo, manyuaga ha. Kagerera hau. Na andũ mendete gũthiĩ gũthikĩrĩria mũgithi wa hau mũno. Nĩ ũkagera hau. Wakora ka na nĩ o ũguo, no ũngĩkamwĩra nĩ gũkoma ũrakoma. Ũcoke wĩkĩre kĩrĩa jumper ume. Ĩni. Ũthiĩ o hau. Reke akwĩre. Ũmwe nĩ wakoma. Reke akwĩre wĩ insecure, ũmwĩre ona caitani akoragwo e insecure. Na korwo na ciwarĩtio na caitani we mwene. Amwambia hata shetani ako insecure. Insecurity ĩyo ĩndwarĩte kũndũ kũnene mũno we ndũĩ. Hii ati insecure. Imenisaidia sana. Yo. Arĩ kũrehera nyau. Ĩĩ. Kana ũkore nĩwe ũthiaga kwĩrorerwo kũrĩa nĩ makinya marĩa arutaga. Ĩtara etagwo atĩa? Etagwo Nyakanini. Ĩĩ, ũrĩ Nyakanini. Oinaga andũ mbũrũ. Yes. Andũ othe makamwĩrorera. Nĩwe ũringithagia makinya kũu. Ĩĩ, nĩwe ũrutanaga makinya marĩa merũ. Koguo andũ othe maikarĩte moragia, ĩ mũtumia ũrĩa ũinaga harĩa, ũndancaga harĩa kamũthĩ atarĩ kuo. No monagia kũina wachani enjoy. Haha kurukukukukuku. No monagia ũrĩa athiaga. Na no anguka nayo. Na anguka nayo. No ũkũire kwa anguka. Ubera ũmũkore. Mbũnda akwĩraga atĩ anga tũnyuaga na you go and see it. Go and see it. Let them say that you are insecure. Yes, I am. Angĩkorwo we already na nĩoĩ kuma tene ndwendete kũnyua. Unyua occasionally. Yes. No we kuma mwamenya nĩ anyua nĩ abataire onake at least agĩcoke thĩ kidogo. Maũndũ maguo kũiguithanĩria. Agĩcoke thĩ kidogo nĩgetha rĩrĩ anyihanyihie njohi. Akĩnyihanyihie ndagatuĩkage ningĩ o ũrĩa arĩ mũirĩtu arararaga kĩrabu noguo ararara. No aguo kũmwaragia ningĩ ona ningĩ no gũkĩgeria ũrakĩikio ũrarara kĩrabu nĩkĩ na hiki me kanitha-inĩ. Matanyuaga. Maugaga matirĩ macama. Mataranyua. Niĩ kuma ndaciarwo ndirĩ ndacama Ndirĩ ndacama njohi. Wagĩthiĩ gwetha ũcio ũrarara kĩrabu wake onawe. Wĩcirĩtie atĩ nĩ ũkamũcenjia. Oi, no. No, tiga kũruta wĩra wa gũcenjia mũndũ. The only thing that you can do is watch them change. Yes. Not you ati umacenjie. It is just to watch them change. Yes. There isn't much you can do. Gwakinya nĩ gũcenjia mũndũ. Yes. Rĩu no ndũngĩkĩao ningĩ ũkĩmũhe chance ũngĩkĩmwenda. Ona kana nĩ agũcenjia. Kwĩ andũ mararaga irabu nĩ Ũmũhere stress. maita merĩ matatũ. Kwĩ andũ mararaga kũu nĩ stress. Kwĩ maũndũ makoragwo matengeretio nĩ ndaimono mataramenya nĩ irĩkũ marĩ o kũu na nĩ wakĩona nĩ mwega. Yuma rĩ ha. And then life continues nake agĩcenjia. Yes. No ndangĩgĩtuĩka atĩ mwahikania na aroka nginya na mĩanga ĩrĩa nyonaga ĩkĩũrũrio irabu. Ũtukũ. Gwĩ tũrabu tũrũragia indo nginya ũkamaka. Ndonete kangĩ gakĩũrũria kabici ndinangie. No. Kabici ikeretwo. Ndakwĩra hũngigie. Ndakwĩra hũngigie ĩrĩa ĩthiaga na mbere rĩu kũu. Ikwa. Ndiũĩ kana nĩũrona ikwa. Mĩcere. Mũndũ aroka tu ũkona mũndũ ahĩtũkĩra kũu. Ahĩtũkĩire kũu. Na he andũ mamũĩ. Maramũmenya wega mũno. Yes. Ahĩtũkĩire kũu. Atuĩka surprise ũkarigwo atĩrĩ kwani anauza nini? Ũkerwo ũciendagia ikwa. Na ũkaigua mũthuri amwĩra atĩrĩ ta nyita cabici cia ngari. Ũthiĩ ũnjĩkĩre kawaida. Thiĩ wĩkĩre kawaida. Nĩ wa ikwa. Ũkirakirĩte. Ũgĩciria nĩ gweka atĩ ũkona mũtumia na maita maingĩ makoragwo marĩ aya atungu we. Ũcio nĩ ũramona. Ekĩrĩte kabuti. Kwena kũrĩ ithuĩ nduona. Na nginya mbũcũri. Na mbũcũri. Ũkona atonya hĩndĩ ĩyo nĩ ĩngĩrĩeka. Aiga kĩondo nja. Nĩkĩo aiga nja. Yes. Rĩu okĩte gũthiũrũrũka na customer. Nĩ customer ake. Ũkaigua woria atĩrĩ ũkoria atĩrĩ nake ũciendagia kĩ? Ũkerwo ũciendagia kabici. Endagia mboga ndinangie. Na nĩ ũkũigua mũndũ amwĩra atĩrĩ ukona kama nini? Si upatie huyo soja hapo. Mpatie ndio anipatie nikitoka. Yes. Na mĩtungo. Na nĩ irabu. Rĩu mũtumia haku. Aragũra indo icio ũtukũ. Aragũra ũgeciria nĩ thoko auma. Ena ikwa. Na ngwacĩ. Ena ngwacĩ. Ena mbembe cia mĩtungo. Ena kabici ngere. Yes. Na nyau. Ũkĩre mbĩmbu wone mũgeni. Arakwĩra ũkĩre wone mũgeni. Na nĩ nyau. Mũthenya njĩrwo ngũithie nĩ mũthuri wĩtagwo Gathũra. Gathũra. Gathũra nĩ andũ arĩa mendete kwaria. And anjĩrire we ndarĩkirie 8. Ndarĩkirie 8. Yes. Na reke njuge ti 8. Ĩĩ. Reke ndĩmĩte 7. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ nĩ wa mĩaka ĩyo. Ho, nĩ gatene. Ĩĩ, rĩrĩa Andũ a gwekagwo- 7 nĩ agatene. Rĩrĩa gwekagwo kape. Ĩĩ. Na ũmenye kape kana mũndũ akĩrĩkia 7 ĩyo rĩ, Ĩĩ. ũmenye akoragwo mũciari waku akũrorete wega, Ĩĩ. akona ũrĩa performaga. Yes. Hĩndĩ ĩyo nĩguo waigaga kũhikania kwa mũthoni na ũkahikia mũthoni na ũhoro ũcio ũgeka atĩa? Ũgathira. Ũgathira ũgatuĩka mũciari immediately. Yes. Ithe nĩũkuona? Ĩĩ. Rĩu ĩ, anjĩra atĩrĩrĩ, nĩwe mũndũ wa mbere kũmomora nyũmba yao ya ihiga. Yes. Na hau nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire atige kĩ? Cukuru. Cukuru. Ĩĩ. Tondũ he is the first person Ehe. itũra rĩa kwao. Ĩĩ. Na no marĩ andũ a mbere a gũkorwo mena nyũmba ya ihiga. Itũra rĩa kwao. Itũra rĩa kwao. Ĩĩ, those years. Those years. Ihinda rĩu gũkorwo na nyũmba ya ihiga no Yes. mwarĩ itonga. Exactly. Ĩĩ. No, they were rich men. Yes. They were rich people. Ĩĩ. By those standards then. Ĩĩ. No nĩwe mũndũ wa mbere kũmomora nyũmba yao ya ihiga. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Standard 6. Ĩĩ. Na kuma hau makĩũranwo na thukuru. Ehe. Tondũ aigaga arĩkia kũmĩmomora rĩ, Ĩĩ. macokire kuonana na baba wao kana na andũ ao. Ehe. Ena kĩndũ after 15 years. Yes. Nĩguo macokire kuonana. Ĩĩ. Ehe. Thutha wa mĩaka 15 Ĩĩ. ndio walionana. Ehe. Tondũ baba wao rĩ, arĩ ndereba. Ĩĩ. His father. Na nĩ atwarithagia rori cioho ciarĩ cia kambuni ĩmwe ya tene itegũtinda ngĩgweta. Ĩĩ. Na nĩ wamenya ngari cia hĩndĩ okorwo nĩ ta marori rĩ, Ehe. nĩ gũtegwo mategagwo. Marĩ randi. Ndĩarĩ na betiri, tiakorwo na betiri. Arĩa yathiaga na ihiga kana kamũtĩ ga gũtega. Ga gũtega. Ĩĩ. Ĩgagĩtegwo. Yes. Nĩgetha rĩu nake mũndũ ũrĩa ũrĩũka gwĩka atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ndereba we mwene oka rĩ, Ĩĩ. tondũ wĩ handũ kamũigo kakĩrĩa rĩ, nĩ arĩhota gwĩka atĩa? Kũmĩtegũra. Kũmĩtegũra na arurumie. Ĩĩ. Na erurume. Yes. Ũndũ ũrakoragwo wĩra wa raithi mũno. Ĩĩ. Rĩu nake tondũ standard 6 ithe nĩ akĩonagwo nĩ makuagwo nĩ baba ona rori ĩyo rĩ. Ĩĩ. Koguo kaingĩ na kaingĩ nĩ onagwo ũrĩa baba ekaga atĩa? Ekaga. Ekaga. Ĩĩ. Rĩu hĩndĩ ĩmwe ataima thukuru rĩ, Ehe. mena kĩhĩ kĩngĩ atananjĩra rĩtwa rĩake ona ngũgĩcia no mũthuri take rĩu rĩ. Nĩakĩona ũngĩakwa nĩ mũthuri mũkũrũ mũno. Ĩĩ. Rwanyita? Ĩĩ. Maima thukuru rĩrĩa maimire thukuru rĩ, Ehe. magĩkora baba wategete rori ha? Hau nja. Hau nja. Ĩĩ. Wanyita? Ya, ĩĩ. Ĩĩ. Ya kambuni rĩu. Nĩ ya kambuni, na ũrĩa yategagwo ĩrorete kwao. Yes. Koguo no kamũbutĩti tu yakĩraga. Ĩĩ. Ĩgoke ĩthũkĩte na rũgiri gũkaingĩra kwao mũciĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, akĩra kĩhĩ kĩu atĩrĩrĩ kĩrĩa marĩ nakĩo. Ĩĩ. No amenya niĩ ndamenyire gũtwarithia rori. Yes. Nĩ ndamenyire Gũtwarithia. gũtwarithia. Ĩĩ. Na akĩingĩra Ehe. rori thĩinĩ. Ĩ tondũ ĩkĩrĩ o hau hao. Yes. Akĩwatonya. Ĩĩ. Akĩra kĩhĩ kĩu kĩngĩ kĩrute kĩ? Kĩrute ihiga. Ĩĩ. Rĩu ndamenyaga atĩrĩrĩ, ngari ĩyo rĩ, ona okorwo nĩ gũthitũra ũrathitũra rĩ, Ĩĩ. nĩ kĩendaga cabi na ĩkorwo ĩkĩrĩ oni. Ĩĩ. Wanyita? Yes. Na ũcio marĩ nake akĩruta ihiga. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Na tondũ 6 nĩ akĩoĩ gũkinya kĩraci na akinya kĩraci akarũgama rĩ, akinyire kĩraci akĩrũgama nakĩo. Anyitĩte kĩbara, na nĩ kabara gakorwo ge kĩnene gaceke kĩa marori ma ingũyũ. Reke ngwĩre. Nĩ kũrũga ta ngerwa. Waiga kũrũga ta ngerwa. Waiga kũrũga ta ngerwa. Waiga gũtiakĩrĩ ngari automatic. Ndũĩ rĩu nĩ acanganyikĩrwo. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Tondũ rĩu rĩ, nĩ Cabi ndarĩ. Atakĩrĩ cabi. Ĩĩ. Atakĩrĩ no nginya wambe. Ningĩ rĩ, nĩ ndereba ũrĩkũ wa class 6 ũratwarithia rori cia kambuni? Ĩĩ. Yes. Ĩthĩ ti ũgũrũki ũrĩa wa ciana. Ĩĩ. Wanyita? Ĩĩ. Na nĩ ara kĩu kĩngĩ. Ĩĩ. Ĩgĩeherie kĩ? Ihiga. Ihiga. Ĩĩ. Na ĩkĩeheria Tegũra. ihiga. Ĩĩ, tegũra. Ĩĩ. Na ciakorwo itegetwo na ngia, ngari icio ciarĩ cia magegania. Ĩĩ. Wa mbere ndĩrĩ hand brake. Yes. Koguo ngari ĩyo ĩtũragio nĩ ihiga na kĩ? Na Na ngia. ngia. Nĩcio imĩtũragia. Ĩĩ. Ndĩrĩ hand brake ngari ĩyo. Yes. Akĩwakinya kĩraci thĩinĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ndikĩũĩ kana nĩ agĩkĩrire ngia, ndananjĩra kana nĩ ekĩrire ngia. Ĩĩ. Na nĩũĩ ndarona mbere wega, koguo nĩ arũgamĩte na kĩraci. No nginya akorwo nĩ ahutirie ngia. Arũgamĩte na kĩraci. Arũgamĩte. Nyamũ ĩkĩona muondoko. Ĩĩ. Nyũmba yao nĩyo yarĩ ya ihiga rĩ. Ngari yarũgamĩire city. Anjĩrire atĩrĩrĩ, maririe ũhoro ũcio thutha wa mĩaka 15 na baba wao. No nĩ aiguire baba wao akiuga mbu. Ĩĩ. No No ndamuonire. Ndamuonire. Kuma mationanire handu. Aca hatirĩ handũ atĩ monanire. Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ rĩu yokire ĩhĩtũkĩte nĩũĩ ngiri icio cia hĩndĩ ĩyo itiakĩrĩ cia mahiga, ngiri icio Ĩĩ. cienyewe Yes. ciarĩ live fence. Ĩĩ. Yokire ĩhĩtũkĩte na rũgiri rũu. Ĩĩ, rĩngĩ nĩ tũmahũa. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩyũka ĩhĩtũkĩte na rũgiri rũu. Ĩĩ. Ĩkĩingĩrĩra atĩ bedroom. Yes. Ndirica-inĩ ya bedroom. Ĩĩ. Nĩ yarũgamire yo. Ĩĩ. No yarũgamire ĩtindĩkĩte nginya gĩtanda. Ĩkĩenda gũkĩruta kuma mwena ũrĩa ũngĩ. Nake rĩ, Ĩĩ. atĩ nĩ ahotire gũcomoka. Yes. Nĩwanyita? Ĩĩ. Nĩ ahotire gũcomoka we. Ĩĩ. Na harĩa acomokeirie ũguo tondũ nĩ acomokire rĩ. Ĩĩ. Rĩu nĩrĩo rĩarĩ ritho rĩake. Ĩĩ. Rĩa itũra rĩu. Yes. Yes. Ĩĩ. And the guy became a, what do we call them? Yes. The street boys. Ĩĩ. Yeah. Ehe. For almost 4 years. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Street boys na kũu mĩtaa na gũkũ Naikuru. Ĩĩ. Almost 4 years. Yes. Nĩgetha rĩu ambĩrĩrie rĩu kwambĩrĩria atĩ akĩona nginya rĩu wĩra wa kĩrĩa, akiuma hau akĩona wĩra wa gũtuĩra. Ĩĩ. And now he's an old man. Yes. We still remember. Yes. And think that that was one of his most hilarious things to do. Nĩkĩo athiaga akĩheanaga ng'ano icio. Kathũra. Ĩĩ. Acokire kwa wamenya baba wao ndarĩ na hinya wa moko. Yes. Ĩĩ. 15 years later. 15 years later. Ĩĩ. Meciragia atĩ ona nĩ akuire. Ĩĩ. Nĩ tondũ rĩu gũtirĩ mũndũ ũmenyaga kũrĩa agĩire. Ĩĩ. Meciragia ona nĩ akire Hingo atĩa. gũtiakĩrĩ thimũ. Gũtiarĩ thimũ. Ĩĩ. Meciria mũndũ nĩ akire atĩa. Nĩ akuire. Amaumĩrĩire makĩmaka. Mamu wao atĩ arĩrire kũrĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Arĩrire kũrĩra. Ĩĩ. Amuona. Ĩĩ. And now, he's a great man. Yes. Ndamwĩra harĩa gĩtũmi. Ĩĩ. Tondũ ngari Nĩ acokire kwĩridimu rĩu. Ĩĩ, mũndũ wĩna Isuzu Big Horn. Yeah. Na nĩũĩ Isuzu Big Horn ikoragwo na andũ erĩ kana atatũ tondũ ngwĩciria nĩ cia ya mũico yakirwo 1980. Gũtirĩ ngari. No yake arĩ o nayo. Nĩ andũ arĩa maigaga mena SUV. Ĩĩ. Wĩna Isuzu Big Horn. Yes. Akĩridimire. Nawĩra atĩrĩrĩ, harĩ ona gĩtũmi. Ĩĩ. Ĩĩ, harĩ ona gĩtũmi. Yes. Kĩoguo gwagĩthire. Ĩĩ. And you know, nĩgetha ũmenye harĩ a very serious case. Nĩyo yabutithirie ithe. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Yes. Ĩ, tondũ rĩu rĩu nĩ imagine ũgũthire ũhũrithĩtie ngari ya kambuni then. Ona to kũhũrithia. Ĩĩ. Ndũĩ ndũngĩhota kũheana rũgano. Ĩĩ. Ruo rĩa atĩ ĩtonyirwo nĩ mũndũ. Yes. Akinya kĩraci thĩinĩ. Ĩĩ. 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 How do you give that story? Yes. Na tiwe wika tondũ nĩ mũrie ndamũrora tiwe wi wika tondũ ona ciga rĩ. Ĩĩ. Ciga nĩ anjĩraga arĩ o kĩheo nake rĩ. O ũyũ ũinaga? Ĩĩ, ũyũ ũinaga. Eh. He hĩndĩ akori atĩ he ndereba yakwa yatwarithagia rori ici mbathi ici cia kĩrĩa cietagwo KBS. Ehe. Na nĩ athiaga na kũu kwao. Ĩĩ. Ndũĩ ciatigagwo ikĩruruma mũndũ akaingĩra nyũmba akauma. Yes. Ah, ciga amĩtwarithirie takĩ. Yarũgamagio nĩ marigũ. Na ciana cia rĩu itikoragwo na ambitions icio. Ũtũraga mwana ũkaigua mwana atũraga akuagwo oro mũthenya nĩ ngari na ndũkaigua ona nĩ arenda kũmĩhutia. You see, kĩrĩa gĩtũmaga rĩ. Yes. Ta rĩu okorwo nĩ ta ciana ciaku iria ũrarera thaa ici rĩ, Ĩĩ. ũracirera ikĩonaga ngari hau, Ĩĩ. iraciarirwo ikĩmĩonaga hau. Yes. You see? Ĩĩ. So it's not a main mystery. Yes. To them it's not a mystery to Ĩĩ. them. Ĩĩ. Nĩwanyita? Ĩĩ. Tondũ kĩndũ kĩu gĩkuo. No to ithuĩ twakoraga wĩna icembe rĩ, icembe rĩ kũu mũciĩ. No ũngĩtindanĩra na ũhoro wa icembe. Gũtirĩ. Hu. Gũtirĩ. Nĩwona? Rĩu acio atĩ kahinda kararĩ ho rĩ, Ĩĩ. ngari yakĩhĩtũkagĩra hanyu, mamu wanyu we mwene. Akaumĩra kuona. Okorwo ndekumĩra agagũtũma tondũ nĩ waru egũthigaga. Akwa ta thiĩ ũrore ngari ĩyo nĩ yaũ. Because a car was a mystery. No Yes. okorwo nĩ arĩa matoĩ rũkĩanjĩka rĩ, Ĩĩ. wonaga ĩhura moko na kĩrĩa na cuka. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Na akaumĩra hau gakagĩti-inĩ. Ĩĩ. Gũcũthia. Aorore nĩ yaũ. Ĩĩ, akĩũragia arĩa angĩ. Yes. Ĩ, ĩ, hĩtũka hau nĩ yaũ. Ĩĩ. Ĩĩ, akerwo nĩ andũ a thitima. Ĩĩ. Ĩĩ, atĩ andũ a thitima. Ĩ, kama egũtwĩkĩrĩra thitima gũkũ. Acoka mũciĩ, baba wanyu nake akamũria atĩrĩrĩ, nĩwamenya ngari ĩyo nĩ yaũ? Baba wanyu rĩu. Yes. No nginya agĩe na full information. Ya, ngari ĩyo nĩ yaũ, Ĩ, na yathiĩ kwao. Na yathiĩ kwao. Yes. Ĩ. Ĩ. Ona ciana ciagĩtũmagwo. Okorwo nĩ ta na kũu kwanyu. Ũkerwo ta thiĩ ũrore ngari ĩyo yathiĩ nakũ. Yes. Rĩu ũgakiumĩra ihenya ũteng'erete na tiwe wĩ wika. Mũrathiĩ mũkiumĩraga ihĩ iria ingĩ. Ngari ĩkĩrũgama ũguo rĩ. Ĩ ngari ĩkĩrũgama ũguo. Yes. Hakoragwo na ihĩ ta inyanya ũkarigwo ciumĩte kũ. O mũndũ mũciĩ na kwao. Citeng'eranirie na ngari. Nĩcio iteng'eranirie nacio. Na ngari ĩyo. Ũgacoka rĩu ũgakĩigua ciarehe riboti. Nĩ ikũrehe riboti. Yathiĩ kwa wa Kamau. Ĩ kwa wa Kamau. Ĩ ũkaigua nake mamu aũria atĩrĩrĩ, atĩ kwa wa Kamau? Ĩ hau aingĩra kũu. Nĩ muona nĩ amauma ngari-inĩ? Ĩyoka na Kamau na mũndũ ũngĩ. Kakamau agĩire ngari kana? Tiwe ũgũtwarithagia. Nĩ kũrehwo arehwo. We nĩ kũrehwo arehwo. Nĩ muona ta kĩndũ maruta ngari-inĩ? No mboga. Atĩ mboga? Okorwo nĩ megũkĩruta indo icio ingĩ. It was great news. Baba wanyu agakwĩra atĩ tacoka. Tacoka nĩgetha ũnjĩre, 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 wona matua kuma rĩ, ũke ũnjĩre. Yes. Nĩũĩ arenda atĩa? Arenda matua kuma kĩĩ gĩaku gĩteng'ere gĩũke gĩcoke mũciĩ, kĩhũre riboti, nake nĩgetha umĩre amĩone. Ndakahĩtũkwo. Yes. Rĩu agĩcoka nĩguo kwĩra mũtumia aramwĩra atĩ, hi, na ũcio nĩ mũrũthi. Yes. Ũcio nĩ mũrũthi. Yes. Icio nĩ iria by the way ũiguaga rĩ. Icio nĩ iria ciumaga Kenyatta thutha. Nĩ weyo. Yes. Nĩyo ĩgũkĩte na Kamau. Na ngũgĩtia hihi kuma agĩthiĩ kũrĩa gwa thigari rĩ. No korwo nĩ mũtware kũu kwa escort. Yes. Na njiguaga ngari ĩyo nĩyo ĩteng'eragia ici kũrĩa Nairobi. Kambia ng'ano. Kambia maeni. Kambia ng'ano. Na inyuĩ mwe ũrĩ mũthikĩrĩirie wa wanyu akĩhenia mamu wanyu. Atĩrĩ, ngari nginya twakĩgwatagĩra. Yahĩtũka ũkauga ngari ĩrĩa ĩngĩ kũhĩtũka haha nĩ yakwa. Nĩ yakwa. Ũkerwo akorwo gũkorwo ĩrĩ ya white nĩ yakwa. Yakorwo ĩrĩ ya blue nĩ yakwa. Ũkaigua kĩgana nĩ ngwĩrire nĩ yakwa. Ũkaigua, na nĩ njugire nĩ yakwa, ũkaigua ku. Goodbye, Kambia. Ngari ciene. It was very interesting. Yes. Yes. By the way, a car was a mystery. Yes. Ona kuiguaga atĩ baba wanyu nĩ ndereba. Atĩ nĩwe gũtwarithia ngari. Nĩwe gũtwarithia ngari. Yeah, that, he's a professor. He would be a professor. Yes. Yes. Rĩu ici irarerwo thaa ici rĩ, na gĩkĩgĩragwo thibitarĩ na ngari rĩ. Ndĩo mainũkagio magũrũ. Nginya interest, na nĩ ũhingo kũngĩatuĩkire nĩ wagĩa chance, tondũ yakoragwo ĩrĩ very, ge kanini mũno gũtuĩka atĩ no ũikare haha hakuhĩ ha ndereba. Nĩ gũtinda ũrorete ũrĩa mũndũ arekĩra ngia. Ũgĩkuĩtwo, na tarĩ kĩona, tarĩu ciana cia rĩu nĩ mwana ũrĩkũ wonaga ũkuĩtwo nĩ ngari agatahĩka? Gũtirĩ. Ĩ cia tene. Ona andũ arĩa wonaga Na mũthoni baratigire gũtahĩka mũthenya ũngĩ. Wakuo nĩ matatũ ũgatahĩka. Ciana cia rĩu ititahĩkaga. Mwana kuma thibitarĩ aragĩrwo na ngari na nĩ ya mũciĩ. Betũrũ. Matigua rĩu mũrukũ wa- Aca. Aca na wona rĩrĩ. Ona o G iria ikoragwo imaciarĩte rĩ, no corrupted. Arĩkũ? Ciana cia rĩu. They are being born by corrupted genes. Yes. Yeah, the chromosomes. You are 23 corrupt. Why is 23 corrupt? Kama ũgakũnyua ndawa. Corrupt. Yes. Ciana cia rĩu atĩ ũigua atĩ mwana atĩ erwo atĩ atĩ anga ciathire ciaikũrũkire atĩ ndangĩingĩra matatũ anga nĩekaga atĩa? No. Aca. No. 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 No hĩndĩ ĩyo nĩwaiguaga kĩ kwanja gĩkuirwo haha mbere. Kĩheanaga ng'ano. Okorirwo atĩ mamu wanyu okorwo Kĩheanaga ng'ano. Kana nĩ baba wanyu twakorwo mena mũndũ ũcio nĩwe mũnene wake. Haha mbere he kanyamũ gegũthiaga ũguo. Kamũtĩ gegũthiaga ũguo, gagacoka, gagacoka, karera ihĩ iria ingĩ. Gagũkinyaga 60. Na hena mũkwanjũ ũgũcenjagio. Mũkwanjũ. Kĩrera ihĩ iria ingĩ. Na ĩkũnungaga wega. Betũrũ. Betũrũ. Ĩkũnungaga. Na kũrĩa gĩthingo cia nĩkuo mũtongoria wa bũrũri akĩrĩ. Na kũndũ kũu nokuo, thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa, ti thirikari ĩrĩa, no nĩ thĩinĩ wa cabinet ĩrĩa ĩrarĩ ho mbere kũrakiumĩte o mũndũ ũgwĩtwo, CS wa education. Machogu. Machogu. Na ningĩ nokuo ningĩ kũrakiumire. O CS wa education. Ũrĩa warĩ ningĩ mũnini wake. Na ngwĩciria he maũndũ Machogu atarakoragwo akĩra president. Rĩu ũyũ anga wĩkuo rĩ. Akauga niĩ ndĩramũnyita rĩtwa ĩ. Ona nĩ ndũngĩnjĩra atĩ Anga ndakĩrĩ araria rĩ. Atĩ ciana 10 atĩ ĩtagwo quick fire. Quick fire. Atĩ ciana Ũcio njĩre cia education ndingĩmenya. Pass. Ĩĩ nĩ ngũkwĩra pass ĩyo. Ona aingĩ ona ndirĩ ndĩramamenya tiga Joho na aya angĩ tũrakĩmenya ũrĩa Abadi na arĩa angĩ rĩ. Acio marekĩrirwo rĩu nacio ndaigua ona ũmũthĩ megwĩkagwo atĩ mekũvetagwo nĩ parliament rĩ. Acio matiramenyeka mena marĩtwa maritũ. No nĩ tũrĩmanyita kũringana na ũrĩa megũkorwo makĩaria. Na mũrutĩre wao wa wĩra. Yes. Tutawajua. Rĩu nĩho ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, gwĩ kaũndũ gakoretwo gagĩthumbũra aciari mũno na gatikoretwo gakĩario mũno na gakoretwo gagĩtũhutia ithuĩ, especially ithuĩ tũragĩtonyia ciana university, tondũ rĩu nĩ twamũkĩrire marũa na tũkiuga mbu, no tũkiugĩra o rĩrĩ. Wanyita? Gũtiarĩ mũndũ wa gũkaĩra. Tondũ gũtirĩ mũndũ wa gwĩka atĩa? Wa gũkaĩra. Model ya funding ya university nĩ yacenji Yacenjirie. Nĩ yacenjirie na gwĩtuĩka mwana rĩ, arĩheagwo mbeca kũringana na the need, which becomes very tricky, by the way, tondũ thirikari tene rĩ yaheanaga kĩndũ gĩtagwo block capitation thĩinĩ wa university, nĩgetha university ĩkahota kũgaya mbeca irĩkũ? Icio. Mbeca icio. No rĩu hakinya atĩ rĩu atĩ tuge tũkwambia kũmenya Mũthoni thĩna wake, Kata thĩna wake, Saimo thĩna wake, nĩ kũrĩ andũ mahinyĩrĩrĩkĩte mũno mũno mũno, na koci ikagĩa na mbia na irongererwo mũno, by the way. Aciari makoretwo makiuga mbu, no rĩu tondũ tũtingiuga mbu ithuothe, tondũ ti ithuothe tũratwara kĩ. Ciana ta rĩu niĩ ũngiuga yaki. Ũngĩkĩmenyera kũ? Ndingĩmenya. Ate rĩu ũgakora haja ngĩnunuha ũkarigagwo ndĩranunuhio nĩkĩ. Tondũ ndikĩra mwana ndĩraingĩria university. Arabu Ngĩtindanĩra. Na let me tell you, thĩinĩ wa maũndũ kana ma andũ arĩa makoretwo makĩaria, especially maũndũ makonainie na university, arĩa makoretwo makĩmenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere rĩ, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno maraugire Macogu nĩ kũnina aranina kĩndũ gĩtagwo gĩthomo kĩa university na gũkĩ make unreachable. No anyita kũrĩ mwana wa maskini, atĩ ndangĩhota gũthoma gĩthomo kĩrĩkũ? Kĩa university. Gĩthomo kĩa university, tondũ ciana itũragio nĩ kĩndũ gĩtagwo help. No anyita na capitation icio nĩcio itũragia ciana. Rĩu gĩatuĩka atĩ nĩ cianyiha na mũciari wa mũigĩra mũrigo ũrĩa mũnene rĩ, rĩu marũa macio nĩ moraigua president akĩaria ũhoro wamo. Araiga he marũa matugithĩtie mbu mũno, tũkoretwo tũkiuga mbu nĩ ũndũ wamo. Nauga atĩ nĩ tũkwamũkĩra rĩu marũa ma mangĩ. Mangĩ. Twamũkĩre marũa mangĩ, twamũkĩra marũa mangĩ, we compare. No anyita, tondũ nĩ aiguĩte what has been happening. No anyita, rĩu rĩ mũciari na gĩthomo, let me tell you, reke ngũteithie ngwĩre kata, I don't believe rĩrĩa wathoma wathomire nĩgetha ũgateithia aciari aku. Aca. In fact, mũrigo mũnene wa gĩthomo nĩ ndũgũkorwo he mũciari, tondũ mwana ũcio ndathomaga nĩgetha agateithia aciari ake. Aca, ona niĩ thaa ici rĩ ndimemerekagĩria kwa mami. Aca. Nwanyita? Na ndeto ĩno ndĩraheana haha rĩ, ti mami ndĩrahe. Aca. Aca. Ũhoro ndĩrahe bũrũri mũgima, ngakenia bũrũri mũgima, tũkarĩria bũrũri mũgima. Koguo rĩ, whatever I went through na kĩrĩa ndathomire rĩ, kĩrateithia bũrũri mũgima. Nwanyita? Yes. Gĩkamaruta ma stress makaigua wega. Ũrĩa watuĩkire ndagĩtarĩ ndathondekaga mamu wao na bamĩrĩ yao. Aca. Aca, athondekaga bũrũri mũgima. Athondekaga mũrwaru wothe wetwara harĩ we. Koguo rĩ, gĩthomo gĩkĩ kĩrathomwo gĩthomagwo nĩgetha gĩteithie bũrũri na kĩgune bũrũri. Mũndũ ũrĩa tuĩkaga survey ndathiaga kũgaya mũgũnda wao agacoka akainũka. Aca. Atĩ ũhoro ũcio ũgathirĩra ha? Hau. Ũgathirĩra hau. Marutagĩra mũingĩ wa bũrũri ũyũ wĩra, na nĩkĩo tũthomaga na andũ mathomaga nĩgetha wĩra ũrĩa mũnene nĩ wa kũrutĩra bũrũri wĩra. Na bũrũri ndũngĩkũra ũtarĩ gĩthomo, mũthuri. Aca. Ndũngĩkorwo ũtarĩ gĩthomo. Aca. Na koguo rĩrĩa tũngĩtuĩka atĩ nĩ twaritũhia mũno ũhoro ũkonainie na gĩthomo rĩ, whatever we are doing is a disservice to this country. Rĩrĩa twatuĩka atĩ nĩ twa monetize na gĩthomo, rĩrĩa thirikari ĩngĩtuĩka atĩ mũrigo ũcio rĩu nĩ ĩrenda kũweherera, tondũ ũcio nĩ mũrigo wayo, tondũ nĩ harĩ maũndũ matatũ na nĩmo wonaga thirikari ĩkĩgeria kũrũmĩrĩra mũno, ũhoro wa housing, thirikari nĩ gũtigĩrĩra mũndũ wothe nĩ araikara ũrĩa kwagĩrĩire. Ũhoro wa gĩthomo, thirikari nĩ gũtigĩrĩra mũndũ wothe nĩ eka atĩa? Nĩ akinyĩra Nĩ athoma. gĩthomo. Na nĩkĩo wonaga kwĩragwo atĩ nĩ kũrĩ basic education, na ĩno thirikari nĩ ĩgeretie mũno kũmĩtua free. No anyita? Yes. Tarĩ mathomo matarĩ na marĩhi. Nĩ ndũkuona nĩgetha rĩrĩ mũndũ wothe agĩe na kĩndũ gĩtagwo basic education. Ũcio nĩ ũigĩrĩrĩki wa thirikari. Thirikari yothe, tũngiuga atĩa na gĩkũyũ kĩega, thirikari yothe ĩ conscious na roles ciayo na responsibility ciayo, nĩ thirikari ĩgũkorwo ĩkĩmenya ũhoro wa gĩthomo, ĩcoke ũmenye ũhoro wa health. Tondũ rĩu rĩ, tũngĩkĩrwara ithuothe rĩ, bũrũri ũkĩrĩ wake? Gũtirĩ. Thĩ tiguo? Ona andũ aya matũrĩaga mangĩgĩtũ nĩmegũgĩtũrĩa tũkĩrĩ arwaru. Aca. Thĩ ndũkuona? Koguo ĩna ũigĩrĩrĩki ũcio na wa gĩthomo, nĩgetha tũgeka ma research. Ta rĩu maũndũ marĩa ũiguaga metagwo ma research, maũndũ macio mekagĩrwo universities. Nĩ tiguo? Tũke na ndawa, na to ndawa, tũke na ũhoro wa agriculture njega. Animal husbandry njega, maũndũ macio mothe mekagĩrwo ma university nĩgetha economy ritũ rĩke atĩa? Rĩagĩre. Rĩgĩkũre. No rĩu tũngĩtuĩka atĩ nĩ twaritũhĩria, let me tell you, andũ ndũramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere we. Kwĩna kothi iroka 800,000. Njuire mũtongoria wa bũrũri auga atĩrĩrĩ, atĩ marũa marĩa mũciari aranyitĩte atĩ cost ya kothi ĩyo, no rĩu gũkũheo mũciari nĩ agũtũmĩrwo marũa mangĩ ma kĩrĩa abataire gũkorwo akĩrĩha. Abataire gũkorwo akĩrĩha. Tondũ rĩu kothi ĩroka ta rĩu model iria irarĩ ho irarĩ na kĩndũ gĩtagwo bands. Band, kwĩna band 1, band 2, ndiramenya macogu aratũcagũrĩte atĩa, nĩgetha akamenya atĩrĩrĩ, tondũ ithuĩ Band nĩ kũringana na ũhota na ũhoti. Ĩĩ, nĩ akĩrĩ kũringana na Na ũhoti. ũhoti wa mũciari. Wa ũhoti wa mũciari. Na gũtirĩ mũndũ watũririe ciũria ithuĩ. Manzai aikaraga aikaraga mũgumo. Ndiũĩ kana moragia ciana. Baba ũyũ aikaraga Andĩka hau ekũheo 30% ya rũni. Rũni andĩka hau nĩ 30, arĩhe 70, nĩ athiĩ akehũragĩre na kũu. Tondũ rĩu ũhoro ũcio nĩ tahanie tarawigua mũthĩ niĩ. Ĩĩ, nĩ kũrarĩ na bands. Nĩ kũrarĩ na band 1, scholarship ĩrarĩ 70%, rũni rũrarĩ 25%, household rĩu nĩ ithuĩ, ũrĩhe 5%. Nĩwanyita? Ĩyo ĩretagwo 95 percent GOK financing. Band 2 nayo rĩ, scholarship ĩrokaga 60%, rũni nĩ 30, na rũni ũkũruta kĩrĩa ũkũruta kuma kwĩ HELB, household ĩrĩhe 10%. Na gũkũ ũguo gwĩkĩrĩirwo Jimmy wa Njĩgĩ rĩ, na Manzai Mori. Aca, ndũrĩ hau mũthuri, aca, wĩerie hau, amwerie rĩtwa rĩaku hau. Atĩrĩrĩ, Kana werie rĩa atĩrĩrĩ, Jimmy. ndũĩ nĩho- Werie rĩa Jimmy kana rĩa Manzaimo. Ĩhĩ, ndũĩ GOK ĩrasponsaga 60%, 40% mũgakuĩrĩra kũu, na ningĩ thikũ tũraina rwĩmbo rũrũ rwetagwo atĩ nyandĩkĩra marũa mangĩ. Ĩ. Rwĩmbo rũrĩa rwa Wiri etagwo Rwa Chege wa Wiri. Rwa Chege wa Wiri. Twandĩkĩre marũa mangĩ. Rĩu tũtigũkena kĩrĩa tũkwamũkĩra. Ĩ, na kĩrĩa kĩrakiuga. Oh, let me tell you, ciana nyingĩ itingĩathiĩ university. Aca. Seriously speaking, ona ũngĩũria andũ arĩa me thĩinĩ wa education, they will tell you, ciana nyingĩ itingĩathiĩ university. Na kũratuĩkĩte university rĩu yatigĩrwo ito Itonga. Itonga. Tondũ ũcio ingĩhota kũrĩha. Atĩrĩrĩ, tareke ngũrie mũthuri ũyũ, ũngĩgĩtuĩka atĩ wekĩrwo rĩngĩ thĩinĩ wa bandi ĩno ya kĩrĩa ya 60 rĩ, na kothi nĩ 800,000 rĩ, wĩrwo scholarship nĩ 30, rũni ũmenye nĩ rũni mwana akarĩha. No anyita? Yes. Rũni nĩ rũni mwana ageka atĩa? Akarĩha. Akarĩha, na kothi ĩyo nĩ 800,000. Haya, household ũrĩhe 40%, 40% irokaga na kũu 300,000 na kũu. Yes, how many households can afford that? Gũtirĩ, nĩ anini mũno. Very few, even Mũno. with the economic times ũrĩa ihana, by the way. Na Ndĩrũkuona. nĩ mwana ũcio towe tu wĩ nake. Towe. Na to gĩthomo tu kĩna thĩna gwaku. Na towe ũthomithagia, nĩ ũthomithagia ciana ingĩ still. Ĩ, cia kũndũ wehĩtie. Itingĩthomera DB. To acio me gwaku nyũmba. Acio nĩ merirwo matingĩthomera DB. Na nĩ merirwo matigũthomera DB, no ũrakamwo na kũu andũ aciari matekwĩita. Nĩ wa gĩthomo. Ĩni. Hĩtie ũtekũmenya we. Na irio ũtekũmenya, no caitani nĩ amenyaga no ũka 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 Ũkauga ui hingo ya thirikari ĩno. Nĩ kĩgongona gĩgakorwo kĩ busy, caitani nĩ amenyaga. So this is a bold step. Let's wait and see ũrĩa aciari megũthaĩrĩrwo nĩ marũa maya mangĩ maroka, tondũ macio ma mbere rĩ, maraugĩte tũninwo. Koguo mangĩ mandĩkwo mangĩ. Tondũ mekwandĩkwo mangĩ marĩa mekuga tũthere tũthereme. Tondũ ti kwega mũthuri, maũndũ maingĩ matimenyagwo nĩ thĩ ng'ima. Bũrũri ndũngĩmenya, tondũ kwĩ maũndũ maingĩ we matarakũhutia na matirahutia mũthoni. Tau ndĩrerire mũthoni nĩ hĩndĩ tũrenda kũrĩha gĩthomo, aramaka, ndĩrona kamaka. Ararigwo, rĩngĩ Ndĩrarigwo atĩ ndamwĩra ũyũ wake rĩu. Ĩ, ndamwĩra wake. Gĩthomo kĩrĩkũ kĩrarĩhwo? Kaĩ kũrĩ andũ marathoma? Kwĩna andũ marathoma. You see? Koguo ti maũndũ mothe mamenyagwo. Aca. Kaingĩ na kaingĩ, he mũndũ aigĩte atĩrĩrĩ, mũikari mũtĩ gĩtina no amenyaga kĩ Thambo kĩrĩa ĩrĩaga. Thambo kĩrĩa ĩrĩaga. Rĩu tondũ kwĩna aciari maikarĩte haha mũtĩ-inĩ na meho rĩ, o nĩo maramenya rĩu ruo rũrĩa mena ruo. Na rĩu nĩkĩo tũrakiuga it is very commendable. Atĩ ũguo twerwo nĩ tũkwamũkĩra kĩ? Marũa mangĩ. Marũa mangĩ. Marĩa maraugĩte tũninwo rĩ. Matuĩke revoked. Yes. Marĩa mekuga tũthereme rĩ. Moke tua. Tuone. Tuone. Kana namo nĩ ũguo nĩyo ndũmĩrĩri ya menayo. Ngwĩciria thĩna witũ wothe ũrakoragwo wĩ macogu. Mũndũ ũcio ararĩ clueless na rudderless. Clueless and rudderless. Angenirie hingo augire ciana already ihetwo rũtha gũthiĩ mid-term, akiuga mid-term ya mbere rũgamio. Anagĩrĩra maũndũ ũtukũ. Aciari metoro. Nĩ twanĩrĩra thukuru kũhingwo aciari metoro. Au nĩ Ngai atũteithie na atũgune. But I think it is ũguo aigua ndaiga. Ĩĩ tondũ it is a very bold step ona kuga ũguo. Yes. Na nĩ akiugĩire kũrĩa kwagĩrĩire kugĩrwo. Tondũ kũu nĩkuo minister wa gĩthomo ekĩte atĩa? Arĩ. Arĩ. No ũyũ ũratigire atũthogotha atũthogotha tondũ nĩ arathogothire maũndũ maingĩ mũno reke ngũteithie. Mũno. Mũno mũno mũno. Macogu. Ndĩrakũra mũthuri tondũ rĩu mũndũ wĩna mwana wa grade 8 thaa ici nginya rĩu tondũ mwaka nĩ gũthira ũrathira tũtiramenya magũthiĩ kũ. Mathogothete nginya magathogotha nginya athuri maraigire matikũruithia mwaka ũyũ. Mathogothete nginya Hau ndinamenya ũrĩa harathiĩ. Gũthogothwo. Utaratibu ũrĩa you see. Yes. Na ihinda rĩu ĩraikarĩte all those 20 something months. Yes. Nĩ hakĩrokĩte na mikakati na mĩtaratara mĩkinyanĩru. Gũtarĩ na ũhoro ũyũ wa kĩrĩa tondũ I don't know ona nĩ ũkiraga rĩmwe ũkarigwo kaĩ mũndũ andĩkagwo wĩra akaruta wĩra ũrĩkũ. Yes. Tondũ ĩyo nĩ area aragĩrĩirwo gũkorwo e very keen nayo. Yes. Gũtigĩrĩra atĩ nĩ amĩ streamline. Tondũ ũrĩa yatigirwo nĩ yatigirwo ĩna ĩhana ta ĩthararĩte na ĩtarĩ na surety. Yes. Rĩu oke a streamline wega. Amĩthondeke. Yes. Yagĩre. No rĩu ningĩ still onake aratigire athogotha nginya athuri. Maraigire matikũruithia. Mwaka ũyũ gũtirĩ kũruithia. Tondũ ciana icio nĩ ngwĩciria nduĩka ndĩkũria imĩri ndĩmũria atĩrĩrĩ. Nĩ anga gũthiĩ ciana icio anga gũthiĩ grade 9. Yes. Tondũ gũtiramenyeka kana gũtirĩ kĩgeranio marerwo mageka. Gũtiramenyeka magathiĩ grade 9 magathiĩ thukuru ĩrĩkũ kana no kũu marĩ. Na rĩu mwaka nĩ wathira rĩu tondũ nĩ tamu ya gatatũ ĩrĩ kuo. Ndũĩ rĩu thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩrĩrĩ. Reke twĩhoke rĩu na ũyũ. Ũyũ harĩa ngwĩciria harĩa gũtumũrĩra kanua. Within third term hau ĩroka tondũ nĩ kĩrahingwo anga mweri 27 October rĩ. October ĩĩ. Kana November. Atumũre kanua. Atwe tondũ let me tell you. Gĩthomo nĩ very critical. Yes. Gĩthomo ti kĩndũ gĩa gũtĩkĩrwo oro ũguo na itherũ. Ũmenye andũ arĩa marutaga wĩra mabengi makoragwo marĩ athomu. Yes. Andũ arĩa marutaga wĩra mathibitarĩ makoragwo marĩ athomu. Arĩa mararuta ta gũkũ tũrĩ nĩ andũ athomu. Yes. Koguo kwĩ mawĩra maingĩ mũno mangĩ grind to halt. Gũgĩtuĩka atĩ gĩthomo gĩtikuo na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire. Arabu gĩthomo nakĩo gĩtuĩke quality. Nĩwanyita? Yes. Tondũ nĩndĩraiguire mũndũ ũgwĩtwo ũyũ CSU ũraumire wa fedha. Ndũng'ũ. Yes. Ndũng'ũ arerire Mbadi aramwĩra atĩrĩrĩ. Mũthuri reke ngũteithie ngwĩre. Kũu haha ndagũtiga. Nĩ mwaki wa gwotera haya. Nĩ mwaki moto sana. Na gwĩ kũndũ ingĩenda ũrore. Yes. Wambe ũrore ma ghost workers na ma pensioners. Yes. Wambe ũrore mwena ũcio. Aracoka aramwĩra atĩrĩrĩ. Na gathomo gaka kangĩ ka introduce irwo getagwo CBC onako rĩ. Kwĩna thukuru irabandwo gũtarĩ itarĩ Kũu gwĩ thĩna mũingĩ mũno kũu. You see? Rĩu rĩ, harĩ ũhoro wa ningĩ wa kũheana gĩthomo quality. Yes. Nĩgetha ona mwana ũrĩa waima gũkũ athiĩ thĩ cia na nja rĩ. Nĩ aramenyeka atĩ ta rĩu kwĩ mabũrũri matũregaga. Basically because of our education system. Yes. They feel that we are not up to task. Wanyita ona ũngiuma gũkũ atĩ uge atĩ wĩ mechanic, wĩ engineer kana wĩ kĩ. They feel that you are not up to task. Yes. Tondũ wa system itũ ya gĩthomo. Koguo nĩ maya nĩ maũndũ magĩrĩirwo nĩ kũrorwo mũno. Na nĩ njũĩ atĩ ti itherũ nĩ megũkĩrorwo tondũ ũcio aragĩkĩrirwo rĩu hau rĩ. Nĩ aronire ũcio ũrarĩ mbere. Yes. Na ngwĩciria nĩ arĩkĩtie gũ-study tondũ marũgamaga ngana. Marũgamaga na- Arũgama arĩ running mate wake. Rĩu nĩ aguo gũtuonia atĩrĩrĩ. Ona nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo igũrũ ũcio ũraheririo akorwo e running mate. Yes. It is his time to prove himself. It is his time now. E prove. Rĩu nĩ ngũgĩkwĩra ũrĩa tũgũkĩonana kũu mbere. Wona marũa marĩa mangĩ mũkwandĩkĩrwo nĩ ũgoka ũnjĩre. But it is commendable. Yes. Thank you. Jemo. Mũndũ rĩrĩa watuĩka atĩ nĩ ũrahota gũkinyũkia makinya maku we. Na kwĩĩtĩkia we, Yes. you move very far. Ũtekwamba ũhoro wa gũkoso, as long as kata ndiragũkinyanga, as long as ndirakũhĩtĩria, why should I stop and start thinking atĩ andũ mekuga atĩa? Yes. Andũ maikarĩte thĩinĩ wa ma relation toxic, by the way, even today. Kwĩ andũ maikarĩte ihiko-inĩ itarawaki, even as you are speaking. Nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra ingiuma rĩ. Kwĩ andũ maikarĩte makanitha-inĩ mataramaguna na maramateithia, unegenagĩra ona kũu. No nĩ ũrakĩra ũkaiga atĩ niĩ ndaima gathareki andũ mekuga atĩa, niĩ ndaima India andũ mekuga atĩa. You see, no nĩ ũramenya ndũragunĩkĩra kũu. Kĩroho ndũragunĩka, material ndũragunĩka, either way ndũragunĩka, and you are still there. Iko-inĩ itarawakigirĩtie ũthereme na ũthiĩ na mbere. You are still there, stuck there. Matua mangĩ makoragwo me personal. Nĩ personal. Mwĩkĩri wa kĩratũ nĩ ũmenya harĩa kĩramũhihinya. Ah, ngwĩraga niĩ ndũgatinde ũka kũnjũria ciũria ngata ona tũrutĩte wĩra mĩaka ĩyo tũrutĩte na tiga ũtinde ũkĩnjũria ciũria nĩ mĩaka ĩyo rĩu ndĩ nayo, ndĩ mũndũ mũgima rĩu. Ũkũ-make decision ciaku ũtakũ consult. Itatigũtinda ngĩ consult, tondũ matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda gwake ona kana kwagana. Aca. Aca. Cemanagia na mũndũ atigĩte kwao kana mũthuri agatiga kwao agathiĩ kũigua na kũrĩa gĩtarĩ marigũ. Ngoro mũno. Ngoro mũno, hau noho mathũkagĩria. Sabalaba. Ndũramenya acagũrĩte mĩaka ĩyo mĩingĩ nĩkĩ. Eni, ona mũndũ nĩ imaga kwao kwĩna indo na ũtonga mũnene, mũndũ akĩgereka ĩngĩikarie. No mũriugaga mũndũ ũcio nĩ mũũru, no mũtiramenya atĩrĩrĩ, ngũcũra ngũcokagĩrĩra haha atĩ ũngĩkona mbĩa ĩ mbĩa ĩteng'erete gũka ĩkaingĩra riko harĩa mwaki ũrĩ, kĩrĩa kĩmĩteng'eretie nĩ kĩũru gũkĩra mwaki. True. Ĩ kona kaba ĩke atĩa? Ĩkabehie. Kabehie handũ ha ruo rũrĩa rũmiumĩte rũrĩa thutha rũmiumĩte thutha. Rũmĩgerere. Exactly. Yes, na kĩndũ kĩa mbere nĩ thayũ waku. Ngwĩraga, you cannot give what you don't have. Yes. Koguo korwo nĩ ũrenda thayũ nĩguo ũngĩheana, ndũngĩheana thayũ ũtarĩ. Yes, no rĩu andũ must, they are stuck. Matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro. Tenda kitendo watu waongee. Juu hata kama unaumia, watu waongea. Wakati una furaha, still watu waongea. Tenda kitendo. Mawĩra-inĩ, andũ maikaraga mawĩra na ũkaiguaga mũndũ aikarĩte hau tondũ aroria andũ mekuga atĩa. Angĩtiga wĩra ũcio kũngĩthiĩ atĩa? Kũngĩthiĩ Andũ atĩa, andũ andũ mekuga mariugaga atĩa? atĩa? Andũ mekuga atĩa? Na mũndũ Makamekwo nĩ mũndũ mũkĩgu. Na mũndũ ũcio na passion yake. Angĩpasu ta ũrĩa andũ manegenire mwarimũ mũcori atiga warimũ kana wandaro atiga warimũ agĩtuĩka MC. MC gũtuĩka. Mambire kuga kwanja mũndũ ũcio. No ũtige wĩra wa thirikari kũndũ ũngĩheo rũni nĩ thirikari ũthiĩ ũkarute wĩra wa MC. Nĩwona ũrĩa roho ahenagia andũ. Rĩu ũcio na githĩ ti kũrathĩrwo? Ona ũrĩa roho ahenagia andũ rĩu. Wĩra wa MC no aheo rũni. Ndawa rĩa ndawa rĩa ya mũndũ ũgwĩtwo wandaro ĩkoragwo ĩ njũru kuma Januari nginya Dithemba. Ĩmwe Na na athomithĩtie Saturday. ciana ciake nginya ma university na kũrĩa kũngĩ. Atuire itua rĩa kũbuata kĩ? Passion. Passion yake. No rĩu you are still stuck there nĩ ũndũ wa atĩ andũ mekuga atĩa. Watu wataongea, maragia nginya wĩ toro na ũkĩrĩte. They are still talking. You continue being there and subjecting yourself to poverty. Yeah, na suffering. Yes. Atĩ tondũ andũ mekuga atĩa. Niĩ ngwĩraga niĩ ndingĩrĩa ruo rĩu. Aca. Aca, mĩaka yakwa ya kũrĩa ruo nĩ mĩthiru. Ũtigarĩtie thĩ ĩno nĩ Mĩaka yakwa- ũikarĩte rĩ. Mĩaka yakwa ya kũrĩa ruo nĩ mĩthiru. You make a decision to make to make to, for the peace of your mind. Ah, I hate. I hate, I hate, I hate. Ingĩkorwo ũrĩa thimũ ngwĩre atĩ ndiragera na gũkũ ngeraga rĩ, ndambata mwana ũyũ rĩ. Ũmũthĩ ndathiĩ ngong'u. We njĩra kĩrathimo mũndũ o ũguo tu. Thabarĩ no ĩkinya thayũ. Kinya thayũ. Ti ciũria. Ti ciũria ũtinde ũkĩnjũria hau. Na wakinya wĩrage njĩra anga atĩ ningĩ anga nĩ karateire mũka kamũndũ kau, oro mũthĩ no marateo. Na gũtirĩ mũndũ ũrakua. Aca.